Thutha wa kuhingirwo ceceni-inĩ ya borithi kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, ũmũthĩ Dennis Itumbi nĩ arekereirio nĩ igoti na mũigana wa ciringi 100,000 mbeca baribari. Itumbi akinyirio mbere ya mũcirithania Zainab Abdul ũrĩa ũmwathire akorwo akĩneana passport yake na ndakandĩke ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ cira ũyũ nenda-inĩ cia kĩrĩu. Mũcirithania akĩmwatha akorwo agĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga o rita rĩmwe thutha wa thikũ igĩrĩ. The court has powers to release the respondent on certain conditions or even unconditionally. This court has a responsibility to do justice to all. Oho igoti nĩ rĩathanĩte Itumbi akorwo agĩcokerio thimũ yake hamwe na indo ingĩ iria ciroetwo kwa ihinda rĩa thikũ 14 ciũkĩte. Nao ateti arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩa megwĩkinyĩtie igoti-inĩ nĩ merũmĩte kĩni na kuga matirenyenyekana no megũthiĩ na mbere kũmũnyita mbaru. Tũkwenda kwĩra andũ aya me thirikari-inĩ na especially na nĩ mũmoĩ amwe metagwo Kĩbico na acio angĩ othe matigage gwĩciria andũ a Kenya nĩ akĩĩgu na matigage gwĩciria ithuĩ tũrĩ atongoria atĩ wona mũtongoria haha akĩaria ũgeciria nĩ kamũndũ oro ũguo. Tũtigwĩtĩkĩra gũticwo, tũtigwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo guoya kana kwenderio guoya kana kũinainio nĩ ũndũ wa andũ marahũthĩra wabici ciao cia thirikari ũru. Ateti aya makiuga marĩ na kĩhoto kũnyita mbaru mũtongoria ũrĩa mekwenda. They will be supplied. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.